Shiro, Mungu akubariki sana kwa sababu ya hata kushikilia Mary na kusimama na yeye vile ambavyo Shiro amesema. Again, on behalf ya waibaji wote, Shiro ameweza kunena na kusema ya kwamba tugeomba msamaha mbele za Mungu na mbele za watu wote ambao walioweza kuona zile kiwauchi mehewa sana. Na mbele za Mungu tunaomba ya kwamba hili ni kosa, hatutalirudia tena, halitaonekana tena, na tunaomba Mungu tu atusamehe hata kanisa. Kwa hivyo nimesimama mahali hapa kama askofu pia vile vile kuomba msamaha mbele za Mungu na kwa watu wote ambao walioona zile picha, kama vile ambavyo Bwana mpotevu alivyosema, tumekosea mbingu na tumekosea ardhi. Nitwehetie iguru ona thĩ Ngai, twahoya Mwathani ũtũiguĩre tha. Nĩ ithuĩ Mwathani tũronirwo njaga citũ Ngai, nĩ ndagũthaitha na nĩ tondũ twagũthaitha nĩ ũiguaga. Nĩ ithuĩ Mwathani, nĩ ithuĩ tũraconorire rĩtwa rĩaku, no nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha. We wĩ Ngai, we nĩ ũiguanagĩra tha, ũtũiguĩre tha Jehova Ngai. Twahoya Mũthamaki Jehova Ngai wa Isiraeli, we ũiguanagĩra tha. Mũirĩtu ũyũ mũiguĩre tha, mũiguĩre tha, mũiguĩre tha Jehova Ngai, mũiguĩre tha. Mũtumia ũrĩa wokire harĩ we Jesu ati akĩenda kũhũrwo na mahiga nĩ tondũ nĩ atharĩtie rĩ, waugire ũrĩa ũtarĩ wehia amũikĩrie ihiga. Mwathani nĩ tũikĩtie mahiga na mũirĩtu ũyũ nĩ tũmũhũrĩte. Tuohere Ngai no tũiguĩre tha, tuohere Mũthamaki tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha. Womba mũndũ wa mbere nĩ akwĩhĩirie, Adamu nĩ akwĩhĩirie na agĩkorwo njaga, no wona njaga yake ndwamũthekereire Jehova, no ĩndĩ nĩ gũthĩnja wathĩnjire, no ũkĩhũthĩra rũa ũgĩthondeka nguo, ũkĩmũtumĩra nguo, no ũgĩtumĩra mũtumia wake nguo. Njaga ndĩkanoneke rĩngĩ, tumĩra mũirĩtu ũyũ nguo Ngai, nĩ ndagũthaitha, tumĩra mũirĩtu ũyũ nguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ Jehova, we wĩ Mũthamaki, nĩ wega Ngai.